Itemi-inĩ rĩa kũhotithia aciari anini arĩa marĩ thukuru wa kothi cia moko wa mathenge gũthiĩ na mbere na mathomo ona thengia wa kĩbaro kĩa ũreri. Rĩu thukuru ũyũ nĩ ũthondekete mũciĩ wa ũreri wa ciana iria aciari ao marathomera thukuru ũyũ nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩao. Hamwe na ũguo, mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Catherine Gĩkonyo akiuga marĩ na ciana 7 ihinda-inĩ rĩrĩ na aciari ao nĩ mateithĩkĩte harĩ kũgacĩria mathomo, kuona matikoragwo na wagagu na kũrĩa ciana ciao irĩ kuona marĩ na kanya ga gũciona rĩrĩa menda wona mauma kĩrathi. Na iria tuoyaga daycare ĩno itũ nĩ 3 months kwambata, na aciari arĩa twana tũrongithio tũ nĩ tũkĩ insistaga on 6 months breastfeeding ĩrĩa tugaga mũciari abatie gwĩka. Mũciari auma kĩrathi akamba agoka kuongithia mwana, koguo mwana ũcio nĩgetha agĩkũre na afya. Atigĩrwo mwana gũkũ, mũciari arĩ uko hwainĩ kũmuoya, koguo ũkona mwarimu mũciari ũcio nĩ arahota gũtuĩka skilled wega tondũ kana gatiramugia. Tene kũrarĩ nĩ maratwaraga ciana nja kũndũ kũrĩ na daycares makarĩhio ciringi 100 na nĩ mũrutwo na rĩngĩ na rĩngĩ nde na kĩna mbeca, mũciari rĩngĩ na rĩngĩ nde no ũhoti wa kũmũsupport, asupport mũrutwo na support mwana. Esther Mugure ũrĩa nĩ mũrutwo na mũciari thukuru-inĩ ũyũ akiuga hau kabere ararĩhaga ciringi 100 o mũthenya nĩguo arorerwo mwana, no rĩu gũtirĩ ona ciringi arutaga, kuona marũgamagĩrĩrwo nĩ thukuru gũkũ. Akiuga nĩ mahotaga kũheana hinya wa mũtũrĩre ta aciari anini. Parent challenge ĩrĩa niĩ ndahĩtũkĩire niĩ, the moment ndaheirwo mwana nĩ ndagire gũcoka cukuru for 1 whole year nĩ ũndũ wa kwaga daycare, na mũciari wakwa ndangĩahotire kũndĩhĩra cukuru na andĩhĩre daycare for which was expensive, na kwaga mbia cia kũmaintainĩra mwana ũcio. Nĩ twahota gũthoma, nĩ twahota kũ-interact na aciari arĩa angĩ, tũgashare ideas na my fellow young mothers. Aruti wĩra thukuru ũyũ makĩhĩmbĩria ikinya rĩrĩ makiuga gĩthomo kĩa arutwo aya nĩ gĩthiaga na mbere, kuona ona rĩrĩa marĩ mathomo nja wa thukuru makoragwo mahoreire ngoro, amu ciana ciao ikoragwo moko-inĩ mega. Nĩ tũthiaga oro wega, ndionete challenges ĩno ĩmwe gũkũ atĩ rĩngĩ mũrutwo no arehe kana gũkũ agĩgũkagĩra, kana rĩngĩ no arehe kana gũkũ gũtuĩke nĩ athire rĩngĩ ta thikũ cigana ũna. Ndionete challenge ta ĩyo gũkũ, nyendete tũgĩtwarana nao oro wega na twananga ona tũgĩkũra oro wega na nĩ ngeneire ho. Ĩkoretwo ĩgĩteithia arutwo kũhota kubond na ciana ciao o rĩrĩa marathoma, ũgakora mũrutwo ũcio nĩ arahota gũ-concentrate nĩ gũkorwo nĩ aramenya mwana e moko-inĩ mega, ako in safe hands. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theũri wa Mbogo.